mbere ya undu owothe ucenjie kwambaga kugia na mwarahuko either wa kioho kana wa meciria kwambaga kugia na mwarahuko na niyo itagwo na githungu awakening. There is always an awakening either in the spirit or in the mind before a revolution. Nenda kugatia madiko moigite atiriri itaramenya niha ni ni ndimandiko maingi muno kiongo ini giakwa no kiria itahotaga ni maingi muno ni magongo manu ndingihota gukwira but I know ati ngai hindi iria agoka gutwira thi tondu wamehia mayo na waganu wayo na wagarari watho akambiriria nyumbaini yake we mwene tondu ngai ni just na kiria ngai endaga ku establish thine wa muturire uyu na thine wa thino ni justice tondu thino ikoragwo igitwo iguru wa mithingi ya injustice na maheni na oppression na hau niho haciarire maundu ta slavery kindu gigwitwo religion kiumite o hau tondu religion contrary to uri andu aingi meciragia religion ikoragwo igitwo mithingi-ini ya oppression no makoragwo mehithite ati ni freedom ati ni you know ati marakuhunjiria nigetha utuike mundu free no ungirora kihumo kia religion ni ugukora na nikio iguaga tariu agikuyonene ma agikuyo makinege na makiuga atiriri ehe muthungu arehire biblia angana mushinga niki ahuthirire religion nigetha akuoppress na nigetha hote gugutunya na religion riu niyo itawaraga thino na religion iria nene muno itawaraga guku thino ni kindu gigwitwo ukristiano na ithiramu dini cio ingi ikoragwo iri religion ikoragwo iri cia o kui practice agu no dini iria igire ihotete gu criss cross thini wathi ni ukristiano na ithiramu na dini cio cieri they are built on oppression ni oppression ugikarora andu aria architects acio makoragwo makomeire subjects ao aria matari hinya no mehithite kuguo gichini andu aria makoragwo mathikiriirie muno na matumao marithiri ni marona guku mitandao ni kuiyurite na awakening ya riri uria andu thini wa udini ya kristiano ukristiano uria mekaga maundu na ndirari horo wa hujia kwina mukanirirwo wikuo munene muno wa uhoro wa icunjĩ cia ikũmi wa uhoro wa mĩhothi wa uhoro wa kũmanipulate andũ na kũmera maũndũ ĩhothai mbegũ angakĩ anga mbegũ ya ithaka angakĩ all that hulabaloo kwĩna mbara nene mũno ĩkoretwo ĩkuo na mbara ĩyo warora-rĩ mbara ĩyo ti ya kĩũmũndũ mbara ĩyo nĩ judgment tondũ ngai nĩ arenda kũrehe change thĩinĩ wa thĩ in all spheres ambĩrĩirie nyũmba-inĩ yake nĩ ara question nĩkĩo arĩithĩte andũ maroria ciũria marĩ na ũrũme mũingĩ mũno wa kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya matingĩhota gũthiĩ na mbere tondũ ĩno nĩ manipulation ũyũ nĩ ũkora ũyũ nĩ ũtunyani tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra kiugo kĩa ngai mehithĩte atĩ ĩhĩ ndũkorwo ta ndungata ya ngai ĩanga kĩkĩ no maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ acio-rĩ nĩ oppression they are oppressing people na rĩu-rĩ nĩ ũkwanjia kuona maũndũ maingĩ mũno magĩcenjia nĩ mũronire mũndũ ũgwĩtwo Benihin akĩra andũ core hatharani atĩ tondũ nĩ anahũthĩra manipulation onake nĩ anametia mbegũ nĩ anamahunjĩria maũndũ matarĩ ho akahera mbere ya andũ nĩkĩ tondũ in the spirit nĩ arona kwĩna revolution yũkĩte na ĩkwambĩrĩria kanitha-inĩ tondũ ũrĩa kanitha ĩkoragwo ĩikarĩte nĩkĩo wonaga nginya thirikari nĩkĩo wonaga kwĩna oppression nĩkĩo wonaga kwĩna maũndũ mahana slave trade nĩkĩo wonaga ona mũrĩa uganga nĩ democracy no nĩ oppression ĩrathiĩ na mbere look at West Africa there is this guy who is called Abel Damina mũndũ ũcio okĩrĩte kũu atharĩtie ahunjia arĩa othe anene a Nigeria na nĩ mũĩ nĩ andũ mabilionea othe marĩ thĩ rĩu mahũrĩtwo makagithio manyagĩtio ta maiatherũ magithĩtio kĩene
makiragwo mituyo yao ya gwetia mbegu anga ke icunjicia ikumi maundu macio mundu ucio arwite na andu acio mbara itarathira no athima mbara iyo ukona atiriri mundu ucio ndari wiki kwina undu no ru andu aria mayopiki andu aria matonaga haha biodini ri mundu ucio atumithwo ni shaitani ehe we ngai ni just na ngai gutire mundu atumite ahinyiriri uri ungi ngai gutire mundu atumite a manipulate uri ungi ahuthirite ritwa riake no maundu macio ni marathira ugudenda kuga atia nginya we mwene ro ikaraga gwaku start becoming open na nikironire nginya ciana citu tondu ciitire nda kuya nonsense ino ya uri ithu twahenirio ni moyi uri twahenirio ni aramari ku but they don't want that nonsense tondu kwina an awakening iho ya question maundu tondu ru maundu no nginya maigwo therine niki tondu Kristo ni gucoka aracoka no nginya kuharirike kuharirika ni kuga atiriri maundu no nginya mekwo na njira ya system iria mekagwo nayo kuu akoragwo tondu abundithirie andu kuhoya kimera atiriri riria mukuhoya mugaga atiriri uthamaki waku uke guku riu ni uthamaki uroka change icio murona huho icio murona nyingi ni uthamaki wa ngai uroka no uthamaki wa ngai ni justice uthamaki wa ngai ni justice ni andu maikare mundu ariekiria gigiake mundu uria uigitwo atongoria andu amatongorie kuringana na uria ngai angienda no ti utikagire andu advantage ti utuage ati tondu riu eno watu wo politician ni watu wo munene ni wathurwo giti riu we wega kaikanini eh we uri nyariraga andu uri ukwenda uri riaga kirio kwenda uri yaga mbeca cia andu uri ukwenda no maundu macio ni marathira so akoi mundu mugina wakoi mundu wonaga beyond ako uri mundu wonaga maundu spiritual start preparing yourself start changing from within ona kugu hujagia kanitha kau ambiriria gwika maundu na njira yotheri tiga kuhitha tu maundu no tiga kuiga tu maundu tuhangete uguo wiciriti ati andu ni akigu no people in fact ona andu gukira makiaga andu ni gukira makiraga no andu ni monaga maundu maingi muno matarathie wega na magakira metereire hihi ri ngai no agagiuka riu ngai ni ukite it is now or never. It is now or